Githurano-ini giki President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndarari na ng'ethaniri ndebe-ini gia mutongoria wa kiama kia Chadema Tundu Lissu makihingiririo kuhitahitanira giturwa kia President. No mugaru na matanya mao raia mucini wa Dar es Salaam ni mararikire barabara-ini na kururungana makihinyiriria marenda mogaruruku ithurano-ini na wiyathi. Arurungani magiakia miaki barabara-ini guthukagia ngari na indo amwe makigurario gacagaca-ini no. Thirikari nirahingire mitambo ya internet mathaini ma hwaini no kugathika curfew no kuringana na riboti na mbeca cia nenda cia muingi. Mirurungano ino no irathire na mbere, ikundi cia gutetera ihoto cia muingi igiukirira thirikari. Suluhu Hassan atuikire president thutha wa gikuo kia uria wari president John Pombe Magufuli. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege.